wapera wako mana mundu ni muhanio nake wako mana wake ni muhanio nake wako mana wa gatatu ni muhanio nake wako mana wa kana ni muhanio nake maroho mau mothe rire wako mana maukoraga na nimo makurotagia utura gorota iroto ciaku zimu we ndukoragwo kirota na roho wa Ngai utake disconnect na roho wa umaraya roho cio turago kumite thutha riria wakihetukio mwe mundu rume mwe mahinga eri kana atatu muturire-ini waku maica-ini maku o riria wongerera mundu wongerera kigongona kingi iguru wa giaku no wakoma no ngi wongerera ringi wakoma na magatatu no wongerera ringi wakoma na ri wa kana no wongerera ringi utura wongereire magongona we mundu rume kawe mutumia mukua magongona ugathie namo maica maku mothe mari ditamainagwo na roho maingi uratonyirie thiini waku no nginya makanje no nginya marege no nginya we disconnect namo of which kiama kiu giikaraga muno gikaima thiini waku tondu wakuire magongona ma murogi ugikua ma muganga ugikua ma saitani ugikua ma manyoka nikio rorotagwo komuna we nginya andu magucukite nduragucurwo utangi baruni ni maroho mari matigiirwo ni andu ni maroho ulirota ukaiga nyonire mundu wina hia umuthi ndotire mundu wina ini uri kinyete guku na turi muhonoku ni wahonokire no kigongona kiria gitire gya we disconnect nakio kiria gethe waitirirwo ni andu we wana siweji no nginya we disconnect na magongona mau mothe otherwise ni magongona macio magiragia nginya uthie na thayo ona wahika kundu gutura na ruo ni hinda ria payback utura na ruo na maithori ateka ire turatheka ore ko maiga ndotire na mundu ngugucuraga o na ndare kundu arathi gacoka ningi rucio wakoma ningi ukarota utengerete kundu kungi ningi maroho mangi ni wehinguriire ukirehere yes otore ukoraga witikie andu ni moe sex ni strongly kabira ni kigicituma mauge makuithia mundu moke makome na mundu na nja magutigire roho wa gikuo pass through uguo thina muhindi akomaga na mundu egutigira thina muhindi no turi ombite mundu na tikumwenda mwendete agakurongoria thina kana kugira nyota yaku ni eritwo Friday kana o muthenya muna to hindi nimetikitie maroho muno agakomaga na muhiki akamutigira thina na akarongoria uria gukoma nake daita thina wako ni ndathi gutwarira ona iwa kuri wako kakaria ke yaririe ndoka guite thina wako guku na wakenaga turi kwena muindi mwingine na ukona irio riri ugacemania na muhindi ucio ndukona irio nginya irio cienda guthina nginya riri ugakoma nake riu ria keri oka ningi gutigire mbeca nini akue ningi nyota yaku turia guitagira thina kwa sababu ni arogi muno na mekenya makiheana irio githeri na mboco mbembe na mboco na migate kuu mathukuru-ini na ni kurongoria ni kuiya nyota cia ciana ando ni arogi magathira ni ndamenyire ndi coast tondu coast ni ngiikarite na coast kwi maundu maingi andu ni kureka marega kwaria no ndironie mutumia murathiururuka akiaragia ni akawega nigetha andu makahinguka maitho mageci kamenya life is spiritual he mundu njui werirwo atiriri ni muhindi o Friday akagura mugate thwiti na iria agathiururuka agaciariria agacoka agathiururuka kuria mwembe ugetha haria cukura irio ugacihe yes ukona mbeca nyingi muno ukauga thina wakwa wothe ndanengere ciana ici ikue gacitwarira iria na migate na icio na to ni hutu igakioya ikari ikenete na hindi ugucigurite Friday ugaciraria rungu oriri ngoriganirwo aciraria rungu oriri urongorio coke irare rungu oriri ikue thina ti waku giko giaku giothe rejection ikumenyarwo na kesi rareha ucoke rucini tene ukire utwarire ciana mwembe tayari ikare siraira rungu oriri ndukagure ingi utukanie o icio ciuma rungu utige ni ciahe uthio kenie ciana hai onora tindo kirura na tukutuku ugicaria ciana harire ucinengereirie ikue thina waku ahindi ni andu dangerous muno no konde ahenania mundu hikitio ni muhindi ahandike mukono gwati muno mukomo ikithitie maundu maingi muno tondu ucio ni mutugo wa kihindi andikeni hapo andika konde ahenania kuhe andu indo magiciana muhindi ti muheani muhindi ni muthini muno nginya kwao ni athini gukira Kenya kwa muhindi agikuhe ageta kuthi kwao ni kethondeke foundation ya kuheana kwao ugecira mu Africa akuheage ni kuri African Indians ara maikaraga India na kuri marimithagia kiria igwa plantation ine cia India nginya umuthi ni kuri Africa matetwo kundu githaka-ini o tore wonago na Philippines ni kuri Black Philippines matetwo kundu ta Amazon kuraihu muno from the city mairo nyingi na ndungiuga ni kuri andu airu metuagwo na matiwe kuri andu airu na mekuo so ahindi ni arogi muno uria hikite ni muhindi ni ego kuhawa na mutumia na njira ni hikite kwa muhindi no rio nirio no ngijuzi arahurira ginya akihe horo ngimuria iya ni muhindi na mutumia fulani to nake hikite ni muhindi no ni maundu ma mothe uranjira to ni maundu njui ni mekikaga nie muhindi angikuhe kindu ni arongoretie ndai kuhe buri muhindi ti muheani no kue ni irio cia ndena cio nyumba ti aheani ni andu agumu muno
tukana muhinde ati muhinde berutire kumuheaga sadaka iria rutaga ona thukuru cio ramuthomithia gutiri mwana ugathie kundu makarikia maikare mucii ona wathomithio nio nituhu aire destiny cianyu tene koguo na ukarikio haneo mukebe ona ngiguthomithia university ciothe urikie rugathie kundu gaikara kuu na ndagakirikia gwethere wira ndu angimagirikagia kamekira ndege korwo nimendete kumateithia magirikagia thukuru marikia university tona ya mathomithirio kamethera mawira Britain ahindi makiri connections marega kumatwara nikio kaigua muhindi fulani ararutire athomithia ciana high school free aracithomithia university from there ahindi me connection nyingi muno Britain niko maiyurite America no mari organizations cia mateithagia andũ arĩa marenda akuma kwao na connect acia thomithirie mbeca ciake itigakiure no destiny nĩ cioire nĩ ciarĩagira nonsense we ahĩndĩ nĩ very stingy gũtirĩ mũndũ toĩ mũhĩndĩ nĩ mũgumu mũno mũhĩndĩ ti mũheani kana mũhĩndĩ ũrakũhe nĩ iyĩte destiny yaku na nĩyo we wĩ mũkebe rĩu empty ndembe